Mwĩ thayũ andũ a nyũmba itũ onaniĩ ndĩ thayũ, na ndĩmwĩraga mũigua rũgambi rũu mũkamenya nĩ Kenyan Diverse Culture nenda-inĩ cia YouTube, kũrĩa twenjagĩra na tũkemenya na tũkamenya kĩrĩra kĩa ũndũire witũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria, ngwenda tũthiĩ step ĩyo ĩngĩ ĩgiĩ ũgũrani wa mũgĩkũyũ, na video ĩrĩa ĩrĩgĩte kũhĩtũka twathomire ũhoro wĩgiĩ kũhanda ithĩgĩ, na tũkĩmenya kũhanda ithĩgĩ nĩ ta kũthiĩ kuga intentions kana kũthiĩ kuga kwa mũirĩtu nĩkĩ kĩmũtwarĩte kuo, nyũmba ya kana kuma kwa mwanake magathiĩ kwa mũirĩtu arĩ na aciari kana arĩ na athuri, agakĩthiĩ agakiuga ũrĩa arenda, atĩ nĩonete mũirĩtu na mũbanagia na mbũri, agakĩbana intentions ciake na magagĩtĩkanĩria na ũgũrani ũgatuĩka nĩ ũgũthiĩ na mbere. Na tũkĩona kũhanda ithĩgĩ nĩ kuga mũirĩtu ũcio nĩ arĩkia kuonwo na koguo ndangĩtuĩka wa kũrio nĩ mwanake ũngĩ angĩkorwo nyũmba yao nĩ ĩtĩkĩrĩte ũgũrani ũcio wĩke atĩa ũthiĩ na mbere. Na koguo mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkwambĩrĩria rũracio rwa mũgĩkũyũ, na tondũ rũracio naruo rwĩ wandandũku, tũgũthoma kana kĩrĩa gĩtũmaga tũhote gũthoma kĩrĩra gĩkĩ nĩ kũgeria kuona kĩrĩa gĩkoragwo na ngũrani na ũrĩa twĩkaga thukũ ici na ũrĩa maithe maitũ mekaga. Ta rĩu tũngĩona ũgũrani wa mũgĩkũyũ wa tene nĩ akumĩtie mũno indo cia thakame thĩinĩ wa ũgũrani wake. Na mũno mũno nĩ ngwenda tũrore ũhoro wa video ya mũthenya wa ũmũthĩ tũmenye nĩkĩ akumĩtie indo cia thakame unlike thukũ ici andũ macenjanagia na mbeca. Magacikũrania yani magatara makona rĩngĩ kĩndũ kĩu kĩa thakame kĩngĩkorwo na value igana atĩa makaruta i mbeca. No mũgĩkũyũ wa tene akumĩtie kĩu gĩa thakame, indo cia thakame. Nĩ tũkũmenya reason ya gũkorwo akumĩtie indo icio nĩkĩ. Na mũgĩkũyũ kana gĩkũyũ nake nĩ augire etĩkĩtie kana kwĩ thimũ ya mũgĩkũyũ thĩinĩ wa kũracia ĩragwo nĩ mũracio mũtatĩra. Ugaga ũguo nĩkĩ? Ugaga ũguo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, ngwatanĩro ĩno manjĩrĩria ĩgiĩ ũgũrani nĩ ma expect agi ĩkorwo ĩtegũthira. Na nĩkĩo kũngĩatigaga nĩ kũgĩa ndigano nĩ gwaikaragĩrwo thĩ gũkagĩa cira wa gũkorwo ũgĩcirana nĩgetha indo icokanĩrio, of which mũgĩkũyũ ndetĩkĩtie ũguo, koguo etĩkĩtie the moment rũracio rwambĩrĩria nĩ kĩũndũ gĩtagathira, nĩkĩo kweragwo mũracio mũtatĩra. Na rĩrĩa angĩathiaga kwa mũirĩtu nĩonagio itara. Ũngĩcoka ũrore nongorio kana symbolism ya itara, itara rĩikaraga rĩrĩ na ngũ, na ketha rĩngĩ ndũgakorerera ũtena mwaki thĩinĩ wa nyũmba yaku to kwarĩ mũgiro rĩ, itara rĩu rĩikaraga rĩgĩkĩragwo ngũ nĩgetha in case nĩ gũke rainy season kana hĩndĩ ya mbura ndũngĩaga kĩndũ gĩa gwakia nakĩo mwaki. The same case applies thĩinĩ wa rũracio rwa mũgĩkũyũ, wona gĩtara nĩkĩo wona kĩrĩa wona kĩnini ũgathiĩ ũgatwara, o kĩrĩa wona ũgathiĩ ũgatwara. Nĩkĩ? Nĩgetha mũhote kũmatia ndũgũ ĩyo ya bamĩrĩ icio igĩrĩ. Mũno mũno mũgĩkũyũ ũgũrani wokaga kũmatia ndũgũ kana kũgĩa that ka union kana bond. Ĩtiakoragwo kũgũranĩra unlike thikũ ici ũgũraga mũndũ kana ũgakorwo ũgĩtuĩka wa kũhikia mũndũ ũkona like you own that person. Yakoragwo like a token of appreciation mwena wa mũirĩtu. Mũthikĩrĩria ndũkĩreke tũingĩre thĩinĩ wa kũracia tũmenye atĩrĩrĩ kwathiaga atĩa tondũ nĩ thabarĩ nene mũno kũracia kũgĩgakinya nĩ arĩkia rũracio rwake kana barĩa batuĩkaga rĩu nĩ arĩkia bau ba step ya rũracio tũingĩre step ĩyo ĩngĩ. Koguo tũnyitanĩre tũkũthiĩ tũ split ĩte tũ stages tũu nginya ya mũico. Mũthikĩrĩria rũracio rwa mũgĩkũyũ rwabanaga ta ũũ, after kũhanda ithĩgĩ rĩ, ithe wa mũirĩtu nĩ akinyaga hĩndĩ ya kwenda aracĩrio. Koguo nĩ athiaga kwa mũthoniwe, mũthoniwe nĩ ũrĩa maragũranĩra nake ithe wa mwanake, akathiĩ akahũrĩrwo gacohi ka ũkĩ. Na nĩ tuonire thĩinĩ wa video itũ ĩmwe akorwo ndũrũmagĩrĩra kana nĩ hĩndĩ woka rita rĩaku rĩa mbere ĩtĩkĩra kũthiĩ video-inĩ citũ nĩ ũkuona njohi ya mũgĩkũyũ na nĩyo ya mũratina nĩ yekĩragwo ũkĩ ũmenye no ngorio ya ũkĩ yarĩ ndũ. Nake arĩkia kũhũrĩrwo gacohi kau nĩ akanyuaga na akanyuaga na arĩa mekũthiĩte nao andũ a nyũmba yao kana arata ake. Na kũnyuanĩra kũu manyuanĩra nĩ kuonania nĩ ametĩkĩria nĩetĩkĩria mũthoniwe atuĩke wa kũracia. Marĩkia rĩ, gwakĩa nake mwanake ũrĩa mũgũrani nĩatemaga igwa na nĩgetha ahũre njohi ya kũhoya ũhiũ wa kũracia harĩ Ngai. Ũhiũ nĩ ta, nĩ ngĩ understand nĩ ta gũkorwo akĩhoya mahiũ nĩgetha kuma kũrĩ mwene Nyaga nĩgetha ahote kũracia. Nĩgetha rĩ, handũ harĩa ngoima ĩyo ĩgũthĩnjĩrwo hagatwarwo mwere. So mũthikĩrĩria arĩkia gũtema igwa ciake cia kũhoya mahiũ rĩ, nĩ kwarĩ na ngoima ya gũthĩnjwo, na harĩa ĩgũthĩnjĩrwo nĩ hathiaga kana nĩ bathiaga mwere, ũkathiĩ mboco, gũkathiĩ njahĩ, gũkathiĩ ũgĩmbĩ na mũhĩa. Ciathiaga ikaigwo gĩtina-inĩ kĩa mũkeu. Bagacoka bakaigwo kĩgwa. Kĩgwa kĩu kĩigagwo gĩtaunĩtwo macagua. So indo icio ciothe ciakoragwo irũgamĩrĩire igongona rĩa kũhoya ũhiũ wa kũracia, ona kũhoya ngoima cia ithe na nyina wa mwanake ũcio, nĩgetha waracio ndũgathire. Koguo mũthikĩrĩria rĩ, indo icio ciothe twana mboco, njahĩ, ũgĩmbĩ, icio ciothe igwa iria ciathiaga ikoigwo ikathiĩ ikoigwo gĩtina-inĩ kĩa mũkeu rĩ, ciakoragwo cia kũhoya ũhiũ kana nĩ mahiũ mũndũ ũrĩa angĩkorwo ataranyita nĩ mahiũ, nĩguo akoragwo akĩhoya mahiũ kuma kũrĩ Ngai, na nĩgetha atua kũracia indo icio itigathire thĩinĩ wa mũciĩ wao, ithiĩ ona mbere na gwĩka atĩa na kuongerereka. Haya, arĩkia gwĩka ũguo rĩ, nao athuri magwata kũinũka igongona rĩu rĩathira. Koguo athuri arĩa magĩkorwo marĩ kũu kana athuri a kwao mainũkaga igongona rĩu rĩarĩkia gũthira. Angĩkorwo nĩ gũgwĩtĩtwo mũthuri, nake agoka akarekia mĩkengeria. Arekagia mĩkengeria nĩkĩ? Arekagia mĩkengeria ĩyo nĩguo kũmahakania na kũmarekania na kuganĩra ũhoro na ngoma itigacoke kũmarũmĩrĩra. Koguo nĩ tuona thĩinĩ wa Gĩkũyũ mũkengeria ũrĩ na nongorio. Atĩ thĩinĩ wa igongona rĩu rĩa kũhoya mahiũ ma kũracia, athuri nĩmo marekagia mĩkengeria ya kũhota kũbakania na kuganĩra ũhoro. Nĩ ta kuganĩra ũhoro na ngoma kana ngomi cia kwao nĩgetha itigacoke kũmarũmĩrĩra kana kũmoria hihi kũrĩ na thirĩ matarĩhĩte, ngĩciria na ngĩnyita. Haya, ũcio nĩ mũthenya wa mbere. Tuonire ithe wa mũirĩtu nĩ akĩthire, nĩ ahũrĩrwo gacobi, nĩ anyua. Nake mwanake mũthenya ũyũ ũngĩ akũu nĩ igwa, agacoka kwĩna mboco, nĩ tuona ũrĩa ũhoro ũcio wothe wathiaga. Rĩu tũke mũthenya ũyũ ũngĩ. Haya, mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ kwahũragwo njobi ĩngĩ bado. Na gũtanatuka mũno, mbũri ikamũrwo kana igacagũrwo ta mĩrongo ĩtatũ igathiĩ kũracio. Okay, thĩinĩ wa rũracio wa mũgĩkũyũ ũrĩa thiĩte nyitĩte na thomete nĩ atĩ, mũgĩkũyũ aracagia kĩoho kĩa mĩrongo, na nĩkĩo I think kwĩna video ĩngĩ ndonete bandũ na ngĩ edit video ĩyo yugaga mbũri cia mĩrongo ciaracagio atĩa, mbũri cia mĩrongo. Na ũngĩkorwo pia nĩ hĩndĩ yaku ya mbere ya gũka thĩinĩ wa channel, ta thiĩ video icio nĩ ũgũthoma ũhoro wa mbũri ciĩgiĩ mĩrongo. Koguo ciahũragwo kana ciamũragwo mbũri ta mĩrongo ĩtatũ nĩcio ciathiaga kũracio. Kũu ũthoni rĩ, arĩa maroka kũracĩrio mangĩaiguaga mbũri icio maciguĩra thome, ahiki ene kũu rĩ, arĩa ahiũ kana let's say swift kana chap chap arĩa marĩ ahiũ, yani makaguthũka makathiĩ magatiria rigĩ rĩa nyũmba ya nyina wa mũgũrwo. Rigĩ nĩ mũrango kana the entrance of the door before wĩingĩrĩte kũrĩa mũndũ arũgamaga akaugĩra ũhũndi, unlike thikũ ici rĩ, mũgĩkũyũ kwĩ harĩa warũgamaga mbere ya wĩingĩrĩte main door, ĩyo nĩyo ĩtagwo rigĩ. Koguo ahiki mathiaga makabinga mũrango ũcio ya mũirĩtu mũgũrwo kwa nyina wao, nĩgetha mahingĩrĩrie mbũri itigatonye. Matambĩte kũheo mwatĩ wa kũgũra rigĩ. Okay. Ndĩngĩ ũngĩrora kabica kau atĩ ũrĩa mokaga makabinga, same case applies rĩrĩa kũraracio thikũ ici nĩ tuonaga atumia nĩ mathiaga makahingĩrĩria mũrango kũrĩa rĩngĩ conda ithiaga kũigwo, magetia cabi kana kĩbungũro kĩa nyũmba, pia nĩ metagia I think gĩkunũri. So same case applies mũgĩkũyũ wa tene mbũri ingĩigagĩrwo thome, mathiaga makabinga mũrango nĩgetha mabeo mwatĩ wa gwĩka atĩa, wa kũbingũra mũrango kana kũbingũra rĩgĩ. So nake ũmwe wa arĩa menacio akanyita mwatĩ akanengera mũhiki ũcio, makagaithania wanyu wanyua wathiomo. Magaithania nĩ athiaga akabingũra mũrango nacio mbũri ikaingĩra nyũmba. Nao anake makeinũkĩra na matiatonyaga. Ũcio nĩ mũthenya wa kerĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ gwakĩa rĩ, ũthoni gũgatwarwo nyanja ĩmwe ya njohi na gĩtete. Ona ũhiũ ũrĩa arĩona wagĩrĩire kũracio. Koguo njohi yambatanaga kana yatwaranaga ĩmwe kwa ĩmwe na mahiũ. Njohi ĩyo nĩyo ĩtagwo ya gũthugumithĩria, na noyo ya igongona rĩa kũhinga mũthuri na mũtumia wake matigacoke kuonana ũthoni ũtanatabarĩkĩra. Na gwetererwo nginya ũhiũ ũcio wambe ũgurario. So njohi ĩrĩa yarĩ gĩtete-inĩ nĩyo ĩgĩtuĩkaga ya kũnyuo nĩ athuri erĩ na atumia ao. So mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa channel ya Kenyan Diverse Culture, nĩ twarĩkia kũgĩa na ka recap kana nĩ twarĩkia kũmenya thutha wa kũhanda ithĩgĩ na rũracio rwambĩrĩria rwa wa mũgĩkũyũ, nĩ twarĩkia kũmenya ga process ũrĩa kuothe kwathiaga. So ĩtĩkĩra gũ comment, wĩtĩkĩre gũ subscribe na wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra video citũ o mũthenya o mũthenya nĩgetha tũthiĩ tũbĩgĩte. So nĩ ngũmwĩrĩte atĩ mũthoni wa mũgĩkũyũ nĩ etĩkĩtie mũno mahiũ na ti mbeca. Ũngĩrora magongona ma mũgĩkũyũ mũno mũno nĩ etĩkĩtie magongona make matiagaga mbũri. Nĩkĩ? Thakame ĩrĩa ĩitĩkaga thĩinĩ wa igongona rĩothe ĩgiĩ mbũri, it's like a covenant. Na nĩ ĩbotaga kũrũmĩrĩra indo nyingĩ mũno. So through that blood covenant ya mahiũ ma kĩgongona kĩa mũgĩkũyũ, nĩ ĩbotaga kũrũgamĩrĩra kana kũnyitia kĩhiko gĩaku unlike mbeca. Na nĩkĩo mũgĩkũyũ magongona-inĩ make akumĩtie mahiũ mũno gũkĩra maũndũ mangĩ. So nĩ twarĩkia kũmenya the essence kana the significance ya mũgĩkũyũ gũkorwo akĩracia mbũri bandũ ba mbeca. Atĩ thakame ĩyo ĩitĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona ya mahiũ nĩ ĩbotaga kũrũgamĩrĩra kana nĩ ĩbotaga kũnyitia na kũrũmia kana ona mahiũ acio mene nĩ mabotaga kũrũĩrĩra kĩhiko gĩaku. That's blood covenant. So mũthikĩrĩria, tugaga kĩrĩra gitũ nĩ ũngai witũ na kĩu nĩkĩo gĩkuĩte kĩrĩa tũrĩ, either tũkĩbũre kana tũpinge tũkĩgeragia kuonania how our culture is so demonic, kĩu nĩkĩo tũrĩ. Tũbũraga kĩrĩa tũrĩ na tũbũraga kĩrĩa tũbatiĩ gwĩka, and you cannot fight what you are, nor can you fight what will solve your problem. So ĩtĩkĩra tukũ like, subscribe, share, like na tũnyitanagĩre na tugaga o mũthenya rĩaratha na rĩacoka ngoi. Ngo-inĩ.